Mieri-inĩ kenda ya mbere ya bajeti ya mwaka wa 2024-2025 ĩrĩa ĩrainĩkĩrĩire mweri-inĩ wa gatandatũ, riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o yonanĩtie thirikari ya kaunti ya Nakuru yahũthĩrire birioni 7.6 kũrĩha mĩcara na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma o mũthenya, rĩrĩ milioni 904 tu ciahũthĩkire kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Riboti ĩno yonanĩtie honge iria ikoragwo rungu rwa wabici ya gavana ciahũthĩrire birioni 4.4 kũrĩha mĩcara, mahũthĩro ma o mũthenya birioni 2.5 na mĩbango ya ũkũria rungu rwa wabici ya gavana milioni 800. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ atetetie ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno nĩ kũrĩha aruti wĩra 162 kũhĩtũkĩra karamu na karatathi nja wa mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari. Nyakang'o arenda ũrũgamĩrĩri wa kaunti ũtige kũrĩha mĩcara kũhĩtũkĩra karamu na karatathi, akiuga mũtugo ũyũ no ũtwarĩrĩrie kwanangwo kana kũũra gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Aruti wĩra ya 162 marĩhirwo mĩcara ya milioni 233. Hamwe nao nĩ arangĩri 39 arĩa marĩhirwo marĩhi ma njoherera ma milioni 12.9. Kuga mũrangĩri arĩhirwo 330 na 990 arĩ marĩhi ma njoherera kũhĩtũkĩra karamu na karatathi. Hamwe na mahũthĩro mangĩ marĩa moete kĩgĩna kĩnene bajeti-inĩ hetũku nĩ ũthii, ũtugi na ũtana, maguta ma ngari na ũiro, kũrĩha mawashimeni na motungata ma gũthambia hamwe na marĩhi ma mawokiri. Gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ya kaunti ya Nakuru yahũthĩrire milioni 175 thabarĩ-inĩ thĩinĩ wa mĩeri kenda, bunge ya kaunti ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Ona thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri, bunge ya kaunti nĩyo yahũthĩrire kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩrũgamĩire milioni 56, rĩrĩ wabici ya gavana yahũthĩrire 509. Ngiri ici 509 ciahũthĩrirwo nĩ abithaa ũmwe gũcera mũciĩ-inĩ wa Arusha bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania, kũrĩa athiĩte gũthomithio ciĩgiĩ mũtambo wa IFMIS gwa thikũ 11. Mũtambo ũcio ũhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ abithaa ũcio athire gũthomithio kũũhũthĩra nja wa bũrũri. MCAs bunge-inĩ ya Nakuru mendete gũcera Tanzania, kũrĩa mĩeri-inĩ kenda ya mbere ya bajeti ĩno mohire thabarĩ 7 bũrũri-inĩ ũcio. Kũngĩ maceraga nĩ London bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Singapore hamwe na Dubai. Nyingĩ cia thabarĩ ici, ma-MCA mathiĩte kwamũkĩra gĩthomo gĩa kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ orotete ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nakuru nĩ kũhũthĩra akaunti cia bengi nja wa bengi nene ta ũrĩa watho wathanĩte. Kaunti ya Nakuru ĩrĩ na akaunti cia bengi 299, rĩrĩ gũtarĩ itũmi kana rũtha rwaheanirwo kũhingũra akaunti 116. Nyingĩ cia akaunti ici iria mũrũgamĩrĩri wa bajeti aratetia nĩ cia mathibitarĩ, thukuru cia kothi cia moko, ũngania wa igoti hamwe na igĩna cia mwanya cia kaunti. Oho, thirikari ya Nakuru yarogotire igoti rĩa birioni 2.5 thĩinĩ wa mĩeri kenda, rĩngĩ rĩkĩũnganio mathibitarĩ-inĩ. Marĩhi maya ma mathibitarĩ macokagio mathibitarĩ-inĩ kũrĩa monganirio kwagĩrithia ũheani wa motungata. Ũũ nĩ kuga ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno waya gũkorwo ũgacĩrithĩtio ona makĩria kumana na igoti rĩrĩa rĩronganio mathibitarĩ-inĩ maya. Hamwe na thibitarĩ iria ciamũkĩrire kĩgĩna kĩnene nĩ Nakuru PGH, Naivasha District, PGH Annex, Molo, Girigiri, Bahati hamwe na thibitarĩ ingĩ 10 kũrĩa arwaru marĩhaga. Riboti ĩno yonanĩtie kaunti ya Nakuru ĩrĩ na tabarĩra 32 cia ũkũria iria ikwamĩte cia mũigana wa milioni 265. Ciringi milioni 40 nĩ irĩkĩtie kũhũthĩka tabarĩra-inĩ ici ndũgamu. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti no atetetie thirikari ya Nakuru nĩ kwaga kũrĩha mathirĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mathirĩ maya makĩrũgamĩra birioni 1.4 gũkinyĩria mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, kũrĩa wabici ya gavana ĩkuĩte mbũri ta tha. Wabici ya gavana yeranĩire kũrĩha mathirĩ ma milioni 500 mĩeri-inĩ kenda ya mbere ya bajeti, nayo bunge ya kaunti ĩkĩranĩra kũrĩha thirĩ wa milioni 51. Ĩndĩ wabici ya gavana yarĩhire thirĩ wa milioni 163 tu, na bunge ya kaunti ĩkĩrĩha thirĩ wa milioni 52 kũringana na kĩranĩro kĩrĩa kĩaheanĩtwo. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti ti Margaret Nyakang'o orĩtie ũtongoria wa kaunti ĩno kũrĩha mathirĩ na kũria motaro na mendekithia marĩa ahete kaunti ĩno riboti-inĩ yake mathingatwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.